Igogo na inari ya kurehe na kuradhima mudhegi wa gamini wa Laikipia gitoga wa kimeri ya mwena wa Nanyuki ni kwa dhulua ya maugete hefata wa gwedha kihonia kiaga yukano riedhita na abere gwedhaga ya kirimaini. Uyo dina negero wa kuhulana kana wako makia buri kana ngobe ni wako rutithani ya wera na kiama kiama dhino wa Nanyuki na muno muno kuigwithani ya rurele rwitu wakikuyo rurele rohana taroeda kwa gayukana. Ano demuhoe muno onakoro ni gukona githurano ruriru tikagayukane tuthiete Mombatha, Ramu, Nyandarua, Murang'a na Kirinyaga riu twi guku Laikipia nigetha tu lehe ruriru rwitu hamwe mwikirigite wakia makia magoku fururine ndungu waga ithuma ugite megutana ruriru kumana na kuria mutongoria wa fururi ekumerekeria nguo gugatigirira mwingi kuma kirimaine na wakuruhanio thirikari ni iria ikobwo nituraiga tutire no mwe witu urahoya giti no nituri muthigi twaheire muthuri mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na tukaiga muthigi ucio niguo tukurumirira tuigue ciugo ciake tuigue utari wake nigetha na ithue tutare ruriri ricio the twina ciuguko ni wira witu riria kwagia na kaundu kagituma twanda tungihurujuka kumachokanereria kunyitana na thuri aria angi acia mairinge tugakorwo turaririo horo ago wa thayo thiini wa Laikipia county na bururi mugima wa Kenya gamini munene kinywa wa Mwangi augitaga kanika hindaga kahindi meruka akiuria agikuyu methe mekugayukanio na mithigi ya kiuteti kuona ruriri ni rugakorwo kuo ona thutha wa ithurano ruriri ni ruriri ugu tugerie kwigayukania na aria marageria gutuonia ta tutari hamwe kana kugeria gutugayukania muno magoka na njira kunyita yuthi kana ciana citu na gucionia ta itendetwo no ciana icio iturite cicitu atimia makerwo angareu ni atuwe kama mamboga tamboga ira njirie kwendio muthenyo ungi tugakorwo haria uhotani ugeka atia haria uhotani ugakorwo mweri ikumi mweri we nana ihinda inio riu athuri aya no meraneire kurumbu ya ciana cia imwana hindi ya irua akihinyia rika riri ritagwo Gamini uria ni kuga utugi wa kugia na athuri ya motaro mega rika riu tukona riagiria gwitwo Gamini na rika riu rietwo Gamini ciana icio citu ni irikoragwo ikituke ihoera maundu na maundu mega macio mahane Gamini ni tondu nacio ni tukwenda ikoo icia thayu ona ciendanage ona ikiranagiria haria irikoragwo iri niguo cionekanage ni ruriri ni ciana ciaku maruriri rwega uthiri wa Laikipia riu wi moko-ini ma Gamini ya Laikipia